Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, na tũkĩra maũndũ maya ma ũteti thĩinĩ wa studio ndĩna ageni arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio erĩ megũkorwo marĩ na mũrũgamo tofauti, koguo erĩ matirĩ mwena ũmwe. Rĩu koguo nĩ ngwenda kũigua mwena ũyũ ũraiga atĩa na mwena ũyũ ũraiga atĩa, tondũ hau no ingĩhota gũkũhe mwĩroreri kanya na kũhota gũtua matua marĩa megũkwagĩrĩra wĩ ta mũikari wa bũrũri na makĩria mũndũ ũrĩa aigua rũthiomi rũrũ twaragia rwa Ũgĩkũyũ. Karibu sana ũrĩ thĩinĩ wa studio na Kathĩirũngũ. Kathĩirũngũ nĩ mũteti no mwathathaũra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, aimĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ County, na ndĩna mũndũ gwĩtwo Stanley Mbũrũ nake aimĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, makĩria mwena wa Maragwa. Andũ aya erĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti ũrĩa ũhana na ũrĩa ũteti ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩa hothe ũrĩ na njĩra yothe ũratamũkĩra nayo, karibu sana. Nyambe ndĩmanyite ũgeni kwambĩrĩria na Kathĩirũngũ tondũ nĩwe ũnguhĩrĩirie. Kathĩirũngũ kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Ndi mwega mũno Njoroge, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitwo ũgeni gũkũ rĩngĩ. Nĩ njĩrĩga gũkũ no ũndũ akĩrĩ kuo nderirwo ta wathiĩte Ethiopia gwĩka campaign ndiĩ kana nĩma nĩguo Kamau anjĩrire. Na nĩ ndagĩkena nĩ gũcoka na nĩ wega mũthikĩrĩria nĩ ndakũgeithia tũthiĩ na mbere kũ engage. Na kamera yaku nĩ ĩno, na kamera ĩno ĩkororete ĩno nĩyo kamera yaku. Okay. Haya, nake mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ kũhana atĩa? Nĩ mwega mũno Njoroge, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Na kamera yaku nĩ ĩyo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro. Tũke twaranĩrie na wananchi na andũ aitũ nĩgetha tũmenye ũrĩa bũrũri ũregariũra. Na ngũikara kũrĩ mũndũ gwĩtwo Mbũrũ kwanyu nĩ Mũrang'a. Mũrang'a kwerwo atĩa? Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho, gũtirĩ na ũndũ kũhana, nĩ kũhoreire. Kĩrĩa kĩrĩ kuo no makaya. Andũ aitũ makiuga services itirĩ iramakinyĩra. What do you mean? Services ũtungata ũrĩa ithuĩ tũgĩthiĩ gĩthurano kana mwananchi agĩthiĩ gĩthurano rĩ, nĩ arĩ na matanya manene mũno na thirikari ĩno, na no ithuĩ ta andũ a Mũrang'a nĩ twamĩthurire na hinya mũno, ona twĩka rwĩmbo twoigaga gakumĩra twambĩrĩirie na thuraku na rĩu tũkiuga tũkaumĩra tene. Rĩu nĩ mararigwo maumĩrire tene nĩkĩ, tondũ services iria mendaga Mũrang'a maticionete. Yes. Nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa nĩ Mũrang'a kana nĩ bũrũri wothe hihi kana ũgĩciria ndũĩ tũtingĩenda kũmenya ithuĩ ta andũ a Mũrang'a rĩ, no twambire kwamba kũmenya gwitũ mũciĩ Mũrang'a ũrĩa maroiga, tondũ acio angĩ tũtiũĩ kana services igĩtwarĩtwo kũu kũngĩ no kũu kũngĩ hihi nĩ ciagĩthire, no gwitũ ta andũ a Mũrang'a rĩ twĩna makaya mũno, tondũ for example andũ aitũ a kũrĩa Maragwa kũrĩa ndĩkiumĩte, na niĩ ndakĩrĩ MCA wa Makũyũ just nĩ ũndũ wa for the record nĩ nĩgetha mũthikĩrĩrio na akĩmenye. Andũ aitũ kũrĩa mwena wa Mũrang'a na Maragwa in particular, kũrĩ maĩ makoragwo kũrĩa demu ya kũrĩa mwena wa Gathera. Demu ĩyo yakostire thirikari kĩndũ mirioni 800, no demu ĩyo ũmũthĩ ũyũ ona tũragia president okĩte kũira kĩ, tondũ oka nĩ ngahĩha ciokire. Kũrĩ kambuni igĩrĩ okire akĩ identify akiuga gwĩ kambuni yarĩ kuo yetagwo Muswasco, nĩyo yacavaga andũ a Mũrang'a South, tondũ actually Mũrang'a South Muswasco nĩ kuga Mũrang'a South Water Company. Koguo andũ arĩa a Mũrang'a South magĩrĩirwo gũcavwo nĩ kambuni ya Muswasco. No president yoka-rĩ through siasa iria ciarĩ ground rĩ, na ngwĩciria ndekĩte uchunguzi wake na nĩ ekwenda president onerwo ũndũ akageria gũthuthuria. Okire akiuga andũ arĩa makambuni ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtungatĩra andũ na maĩ macio rĩ nĩ Muwasco. Tatwĩre tondũ we mũikari wa Maragwa, what is the correct situation kana ground nĩ eta kwagĩrĩirwo kũhana? No a misadvised president, tondũ president ngwĩciria kwao nĩ Sugoi, ndigwĩciria kwao nĩ Maragwa. President nĩ misadvisedwo nĩ politicians kana ajumbe arĩa me on the ground, na no njuge kĩndũ kĩa mbere nĩ mũĩ nĩ gũkoretwo na mbara cia maĩ Maragwa, na nĩ kwarĩ na interest, tondũ niĩ ndĩ na information atĩ nĩ kwarĩ kambuni ona ya register gwĩ yetagwo Mawasco. Kambuni ici igĩrĩ ciarĩ kuo, ĩno yarehirwo ya Muwasco rĩ yarĩ ĩtungatĩre andũ a Kĩharũ. Kambuni ya Muwasco nĩyo ĩtungatagĩra Muswasco nĩyo ĩtungatagĩra andũ a Maragwa. Rĩu nĩ kwagĩire na confusion, tondũ all along demu ĩyo ĩgĩgakwo rĩ yakagwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ a Muswasco. Koguo Muswasco nĩ marĩ na information kũrĩa maĩ macio magĩrĩirwo gũthiĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ ta rĩu thukuru ya thukuru ta ya Kaharo for instance, Kaharo Boys na Kaharo Girls maratahĩrwo maĩ na bunda na motorbike. Tũngĩmenya atĩa nginya sanity ya maĩ macio. Okay. Koguo kwĩna thĩna mũnene.
point home. Haya, kathi na kwanyu kuhana atia kana kuria umite kuhana atia? Nie gwitu ni giciko kia ubunge kia Mathira. Wa Munyoro. Wa Munyoro ye Mathira. Kuni kwa gwitu thini wa Nyeri County. Okay. So nyambe njari na ngikaraga guku Nairobi. Undu wa mbere uraigamba kwenda kugari ni atiriri. Bururi right now wina maundu maingi muno maria marathi na mbere. Tugiaria uhoro wa kiuteti ni turona kwi maundu maingi muno marahandika ona muthenya wa ira ni tuwi president ni maracemanirie na former prime minister. Haya tugikirora uhoro wa maundu ma health tondu macio namo ni mahinyiriria andu aitu muno no kuigwa andu aitu hingo nyingi mena makaya makuga okoro ni nyamu ino itagwo SHA no kuigwa mariona maundu mara marauga taru guthomaga ngathiti ngona ona hekana kara kuire ni undu wa gukorwo gatakuhota gwikate kurihirwo bill ya thibitari. So wathikiriria uhoro wa urimi waria na arimi na ono kuigwa mena mateta mao twambe twitikanire atiriri generally andu mena makaya ma mithemba mingi na wathikiriria ginya the young people ona uhoro wa funding model ya university tadu turari na university students Mathira ni turaragia nao muthenya wa Sunday twari na mucemanio na wamathikiririo nao ni kuigwa mena makaya mao twambe twitikanire ati kwina mathina maingi thiini wa bururi na matiri handu hamwe uguo mari thiini wa Mount Kenya no uguo mari kundu kuria kungi ungithikiriria na riu hena bata wa thirikari ikorwo ikirora makaya macio ma muingi kana ma Wanjiku ni gukorwo uguo ucio niguo wira wa thirikari no na kuongirora ri ukona atiriri na wandu ara mari thiini wa upinzani ri kana niguo opposition ri tiga kwaria mararia muno ri ndirona mundu uri uroka aka point out akauga atiriri thina ni uyu na kutungiteithika kungikwo taru ungithikiriria andu igera mari thiini wa opposition ri giciko-ini gitu kia ubunge kia no tikia ubunge sorry giciko-ini giki gitu gia gatagati ka Mount Kenya ri na my brother mweshimua uyu twina ke haho nake ni aigari marauga atiriri nio mathurire thirikari no anyita riu nie ngiambirira nyambe njugi atiriri nio na ndiathurire thirikari ino tondu ndari opposition nie ndarumirire the former president Uhuru wa Kenyatta na Azimio na tugikigwa but the fact that nio matutwarire thirikari ni nori the fact that nio maumirire makiguithia muingi uthure Mheshimiwa William Ruto na deputy president former ucio wari wake hingwe ori na magitu deliver thirikari enori ona nio makiui haria kiratu kireka atia kiraruma muno no matiagirwo ni gukorwo hingo ciothe magitwira kwina thina what is the solution tondu ndungitura wonaga thina no gatupointira utagutuhe alternative na reke ngwire githinji ucio niguo thina uria tukoretwo naguo ta a Kenya na tandu a Mount Kenya tondu hingo nyingi ni tuhotaga kurira na by the way oko kuri andu ni reke ngwire na githungu kwenya mwetagwo riri na andu itu ni ngumahoya tunyitane wega mague wega uria ndiraiga ni ngerekano ndiraheana ini turi kaundu karia ingigeta na githungu ni undu wa kwaga kiugo kingiri hard mentality ati umuthi uyu ngiukira njuge Mheshimiwa Mburu ni ahitia ruo na no nginye hando na njuge ona andu aku kwao maragwa othe mahana Mburu na ni tuhipaga emotions kana emotions citu rimwe ni ciambatagira muno tukaga ku discuss issues tukaje ku discuss personality na siasa yo ya ku discuss personality tukaga ku focus on issues ni yetukinyitie haha haya kenjuka kwi mundu gutwo Mburu wanjira we rona bururi wena thina muthenya wa ira no nyende kwamba kuigwa reaction yaku kuma Raila ahotwo ndiotete kuigwa reaction yaku Raila ni arugamite giturwa kia AUC na akihotwo what is your first kana your honest opinion kuringana na githurano kiu thegi muno ni undu wa kunjuria kiuria kiu kia Mheshimiwa Raila kindu kia mbere Raila agithi UAC ri AUC ri ithuothe ni twari na matanya tofauti tondu bwana Njoroge andu aitu ni makoragwo mena hope muno and especially tondu ni tuwi Raila mwenyewe tiga uria turona tha ici ri Raila ni mundu turaga eciragia horo wa mwananchi no ni ndireciria na ni meciria makwa geciria Raila ni athiete angagikuraga na ni arenda kuhuruka tondu Raila angikorwo ithuĩ tutimoy ni mundu wa guthie in bed na government tuwe Raila ni mundu hindi ya thirikari ina kabata hindi ya Raila Kenya bendekie tu ithuĩ tuwe Raila hindi ya thirikari mwananchi araumia Raila akoretwo all along kuma hindi ya Moi ona ti recently ni tene muno ona twiciana nini ni tuigua nginya history uria Raila nginya na twarwo ona detention akirwira mwananchi
no ri irathiete riu agakinya handu ngwiciria ni anogetio ni thabari ya kutetera mwananchi na ni arenda kuhuruka na ningira mwananchi tutige ku read so much kuma kuri Raila na tutige ku expect too much from him tumuhoere na tondu miaka iteti menini ri na ni kuri na andu aingi oge na ginya leadership mena leadership ona gitirainite tondu Raila ni agrumete andu aingi muno Raila ni kuringana nawe Raila dai na uge wake wa kiuteti kuringana nawe Raila ta mwananchi wa kawaida ri ta mwananchi wa Kenya ri Raila na uge wake ena uge wake woteti no ni no ndimwihoe ni turonire Gen Z uria marokirire urake muheane kinanda kina hinya ni turonire uria Gen Z marokirire na maratuonia ona maria yangi uguo ri no mahote kuheana direction kuri siasa cia bururi uyu riu koguo ri na tondu ni turonania twina andu competent ona gutongoria bururi ri na ni twira iroria Raila ni kuga atia ri uria tuwi kuma teneri no tumwihoe nigetha legacy yake remain na nigetha gitio giake tana tweheria Raila ta mundu kiumbe guhotwo gwake kurathia atia kura affect atia ta bururi tondu arari candidate wa bururi wa Kenya no tuikarite tumwetereire ambe uge uria kwenda ithuĩ ni turaiguire amoitu ni turaiguire Kenya ndina succeed tondu korwo Raila ni aragicindire ri no korwo hi ni tungirakigeire na tumawira na kuja na Kenya kwina mathina ma mawira muno na ni turonete umwe witu aheo kawira riu koguo korwo ni ara succeed ri ndangiragithire na secretary ndangikire na ka office ko ninge Kenya ri bica yayo ni yagira na ku mabururi-ini that is one perspective but the other perspective ni ati Raila ithuĩ turamuhitaji muno guku gukirona ku koguo ona kuri mwananchi ona agithie na ku ri ndaramuhoyagira mahoya moru ni kumwenda tumwendete muno koguo tukeyuria atiriri hindi ri eguku ri ni akoragwo akihota kumobilize well na thirikari akamiga into check tondu tari utha ici Njoroge tutiri na abunge matirahota kuya their opinion no ana na ndingenda kuhuthira kiugo kiuru gia Gikuyu no ninge no mujitikirie njuge tu nitameketwo ati mahinyetwo it is not productive they hakure okay haya tajira tiri ndoria kiuria kiu ndoria mundu na mwena wake tajira your opinion thutha githurano kiu kia IEC na rekera affect bururi wa Kenya gi siasa okay wa bereri korwo honorable Raila Odinga ni arathurirwo thini wa gite gia chairman wa AU ri ungirari undu mwega muno he bururi ni tondu ni twagacira bica itu no twakineneha na ni twakioneka no turathie wega ta bururi na ngwiciria ona akeri na miaka iri ari nayo mundu ina makiria ya miaka 80 na effort yo nene arekite ungirari undu mwega kuona ati undu ucio ni wacokia kindu na muci but then kuhotwo gwake na kwaga kurehe giti mucie ni ngiuga no attribute undu ucio hari maundu maingi muno including ati ithui ni twari aduta ungirora younger generation ni kwari ginya na emails social media ni yekire campaign nene muno ya guthukiria Raila no ngirora ni gwakinyite ginya handu andu ni mandikaga emails ginya kuri heads of state kana ma president ma mabũrũri mau mangi in fact ni kwari na bica cia thiururukaga cia Kenya ikiuga yo a Kenya mara support Djibouti koguo ni hagire kindu kiria tungiuga ni twagire kuonania wendo witu wa bũrũri na kuuja ungihitukira mitambo-ini ya social media wona era gwathiaga ndiari bica njega na ngwiciria no kaundu tugugibatara gucenjia no njugi atiriri ehana tayari reflection ya maundu maria andu mararira guku riu kiundu kiu gia gukorwo andu makiona ta mheshimiwa Raila ringi tari mwena wa thirikari kana taraegemea mwena wa thirikari hau naho ngwiciria noho most andu aya nini aingi makirakarire na njuge to wega ni tondu ni twe expose muno maybe muthenya ungi ni tugukigarurira uhoro wa Raila gukorwo ari thirika uguo my brother mheshimiwa Mburu auga haha ri ndagwiciria no nyende kumukosoa hanini tu ni tondu Raila ungicoka history ya Kenya katuraria Kenya ri kuthiraria Kenya ya kuma Mugathe Kenyatta Jomo tuhike hingo ya Moi tukio guo ya Kibaki ya Uhuru oneno riu turi thirikari icio ciothe oko kwi mundu uwe uria aigiraga thirikari icio tiga ya Kenya tutingikiaria muno to ni ithe wari siasa-ini hingo eo gutire thirikari onemwe Raila Odinga atari akorwo ari thini na ndajegie gukorwo ari wa thirikari most of the time ajegie na kwamba kuhurana agacoka gwakagia njira na makanyitana kuri kindu kimwe tungithoma kumania na trend iyo kana mutugo ucio wa Raila Odinga Kenya nita twakinyire handu ati no nginya maita maingi nita turatongoria na thirikari cia kiria tungita ningi na githungu government of national unity kana ona tukimite tu coalition ni tondu kiama kimwe gia shinda
kiambaga gukana attitude ira twetaga ningi na githungu winner take it all mukamba kurumana ito na twarumire Raila Odinga Raila Odinga ni arumirwo muno mwaka wa 2022 ahotwo ona riria thia thini wa maandamano na mauta macio mugacoka ningi mugakinya handu circumstances kana maundu maria mari ho giutetire makamu force areho thini wake wa thirikari so wa mbere tuge akoretwo ari thirikari ni ciothe so to speak na riu ri hau niho twagirwo nginya na ithiru ni kwamba gwicokera ngoretwo ngithikiriria andu na ni ndathikiririe nginya atimia maragia handu makauga ni turabatara Raila Odinga muno guku mucie okia tuteithie no njuri andu aitu ikai twendaga hingo ciothe Raila okage we gututeithia no ithuiriria we aumira ti andu aingi tumiraga guthii kumuteithia ungirora nginya riria anaruga mari gicigo giki gitu gia gatagati na ni wega muno ni tondu anakiheo kura ta last time tugaga ni aheirwo kura about 1 million votes na icio ti kura nini 2022 no kai twatuire wira wa Raila Odinga hingo ciothe ithu tukwenda okage gutuhuranira kai ithu tutangimuhuranira na tuonanie no tumuhurane tondu tukiremetwo ni kuonania no tumuhuranire riria arugamaga so it is also wrong to expect ati ona riu ri turenda miaka-ini yake okuru-ini wake arathie miaka 90 athie na mbere na gutuhuranira ona ithu tutihuranire point home tutanamba guikiria ta njira atiriri ira Raila oka arathire kure mwena wa gicwa-ini State House ya kuria thingira wa iregi wa kuria Mombasa maracemania na Ruto na tukuonaga uhoro ucio wikirirwo ngatheti what is your first reaction tondu Raila ni aracokire mheshimiwa Raila ni aracokire guku Kenya ri oria gugite ni kuri na interest tofauti na thirikari of course no mwanzo ni agibeirie ku Raila kana kumuguciriria nigetha etikire guka nigetha mathina maria thirikari ina mo maingi magukorwo igistrago na kugeria go stabilize bururi ri mateithiririo go stabilize bururi of course jiremo ya go stabilize ri ni kwariria mundu uria hihi urakuhura nigetha ahorere koguo kindu wendi wa thirikari ni kwariria Raila nigetha ona agiukari na tondu nio makire na upper hand ri marambire kumugrab nigetha grab orangire broka ni gwitwara ndo ngigitwo ni munene uge ndo guthie ona tani tha ici ngihurirwo thimu ni munene njirwo ukahaha stanu thie na choice no guthie koguo atanamba onake mwenye kwibanga na ni uraiguire akiuga ni guthie go consult so at the moment ona ta consultate no atana agikinya ramenyire marari na brother yake tagwo Oburu Joho marari na Junet na wakili wake to Mwangi acio no ugenda na consult riu ndo ni mawoni make turathikiriria uria aroigire tondu tingihota kumwikira ciugo kanua we aroigire da consultate no riu ri tukiuge aretirwo na araheo ringi uria thirikari wishi ya thirikari ringi kurutithania nake wira riu koguo ri ndakiugire ni aguthii kwibanga koguo omani atiriri no twambire tuhe Raila time akibange oguo aroigire ona igwa ni gusupport thirikari ri so ogewisha riu no ni wishi ogewisha koro mwana uriku ndingihota kugia na wishi yake tondu ena freedom ya gwikoria kwenda no athie opposition no athie tondu aragiturite opposition no athie opposition ni akuruta wira opposition no athie thirikari ni tondu ni maraki already ni makihetwo itena ku no tikuga ati Kenya ati opposition kana andu aria mara check opposition tikuga kigo kiuru ni kuga andu aria mara check thirikari tanaikeria your opinion kuthutha wa Raila Odinga kuma mwena wa Dubai tondu kwari tukiria ahotwo kuria UC athire Dubai we mi Dubai okite thingire wairigi your general feeling general feeling ni atiriri Raila ri clearly ari thirikari ni riu hau hatire maundu mameri kwiragwo ukiona vimeundwa ukiona vielea jua vimeundwa na githweri na it was not a coincidence gutire hindi angikorwo ati we no undu rahanikire arahurirwo gathimu arerwo kano clearly ari thini wa thirikari na nituonete uguo na president ni akoretwo akiuga ati kwina broad based government na ni aguthii na mbere na kumiandandura niguo akorwo na andu aingi makiria ngirikia njugi atire niguo tuthie break ungikona handu mundu athie na wakili wake toguo mararumanirie na wakili wake Paul Mwangi mundu tuhete gitio riu no ta mundu agithio hikie wone fatiri hau ni arugamite na ni worohithanio hiki ile tigukiuga the deal is done nie hari nie ri ndirona undu mutigaru ndirona ino ni thabari ya njiririo ni President William Ruto na Prime Minister Raila Odinga ya kuma haha guthonga na mbere na muno makiria ri ona guthie towards 2027. Thank you. Tugicoka tukorora maundu nginyi magi marahutia mwananchi wa kawaida uria bururi ukihana kiuteti korona kiuria ndumira namba itu SMS ni 22488 kana ugithi haria YouTube channel page itu ya Inoro TV hau ni gukorwo ngithoma kiuria gya kwino rero ntafari ya Inoro cini tobetekirie rohanini tina kathirongo na mundu gwitu Stanley Buru tukirora uhoro wa uria riera ria utetiri han turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.
Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Majina naitwa Samuel Mtumu. Nilikuwa na wadau wangu pale, nilikuwa tunakamata vitu pale kidogo. Nikasikia akiongea vile anakula pesa, mmoja wao akanionyesha vile inachezwa. Nimecheza tu kwa siku 3 peke yake. Hizi pesa kuna project kwa nimeanza ya kibiashara. Nilikuwa nimejenga mjengo kafika mahali. So naenda kuendeleza zaidi. At first nilikuwa nadhani hii game ni scam, but nimekuja kurealize kwamba ni real and I think it's the real deal. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Turugaga, tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ici nĩcio waru citũ. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Muoroto witũ nĩ gũgũthomithia njĩra hũthũ cia ũrugi nĩguo ũkenere irio iria irĩ na ũgima wa mwĩrĩ na ingĩkũhe mũikarĩre mwega. Ndĩ ndaruga tũnyamũ ta tũtũ rĩngĩ. Kũhana tũmara. Tanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Niwe kama none ndwa guthina mbere guikarana ithu ni ndakwira haria YouTube channel niho ukonyandikira ndumiriri yaku mundu gwitwo Matthew Gacuca raiga niturabatara raira guku na muno mwena opposition ucio ni mundu gwitwo Matthew Gacuca ungiagetwo Steve Gacithakari wake Ferro raiga atira ni mundu warumirwo ni ithe maundu ta macio no arikanira kwira goi akerwo ati daga tuika president ucio ni mundu gwitwo aretwo atia Ami Kenyua. Haya mam urerwo mam twina ira muritu muno gutetera thirikari no kwina twira muhuthu nironeka wina point no andu tigo marenda gwika atia kuigua ruko gutetera thirikari no ri kwina ni wira muritu. Haya notion ino ya Mikinya Ndugutira gicokera no tondu ni andike ngereke tuthome reke tuhe mundu ngikanya agatuma ndomiriri mundu agatuma igire take tuke haha riri nitweyuria kira kiratuma akenya manegene muno. US analyst ndimwitite mwe analyst wa mbere andu maraiga gutiri na mbeca muhuko tatwire what does that mean kuri mu Kenya tondu muraria ru handu-ini ha a Kenya twambiririe naye mundu gitoburu mu Kenya kwaga kindu muhuko ri ni kuga mahuthiro maria agirirwo gukorwo namo mao muthenya ri kana needs ciake ri mabataro make ndarahota kumekinya kwikinyiria. Yes, kindu kia mbere ni gukorwo andu matena mawira tondu ndungikorwo utari wira no kona kindu muhuko ni uwi wega ni tweritwo andu ni megwikirwo thiringi muhuko no thiringi ndigwiciria bwana Njoroge ni ekirwo muhuko ona ndireciria ni kurutwo erutitwo muno. For example tariu ngirora cost ya thitima ni ndi wira ni ndigikara kundu kwina thitima tondu ndikiri ona ko ni kabiriji mucie ungirora cost ya thitima thirikari eno ikiingira na haria tukinyite tha ici mbeca ni irutitwo muhuko wa mwananchi to tariu ni ndarihaga thitima bill ya kindu ngiri ta 10 uguo tha ici ndirariha kindu ngiri 18 uguo noguo mwananchi araigua koguo angikorwo mwananchi angikorwo ni ndiraigua hinyiriirio ri na ndirahota kwimathira kwi mundu uteka wira riu koguo ri
uchumi kana muikarira wa mwana inchi ni muhinyiriria muno kono we thirikari ni ugikatia isi just on tuli da kwa igwa na kile no guria kathe taru ni wa Maragwa ni twakirwo demu kuria ni Uhuru na oria gwaritie horo wayo matanyo ma Uhuru na aria mari thirikari ni hindi yo ona ithui enyewe tondu ndakiri MCA hindi yo ri mari tondu ungirora mwena wa Maragwa ya kienda mwena wa Kabiti na Maragwa Ridge na mwena wa Makuyu kundu very dry kundu kuu ni kwari na matanya magwe kwa irrigation na nikio mai macio maingi ma mai macio matikoragwo me matherie me mathambie ni mai manini muno mathambagio macio ma Maragwa dam 4 na mai macio mathambitio ri mahuthikaga area ya Genda tu koguo matanya ma thirikari iyo yari hori mari andu acio mahote gwika irrigation koguo hari na wira wa kurutwo korwo damu yo tari for example tondu wa Njuri ria kungikwo ri korwo damu yo no ihote kuhotithio iheo mefaifu marehwo ni andu a water na MP uria wikuo ri tutige story nyingi ri mai matwarwo Makuyu na matwarwo Genda ri na kuria kungi ri andu acio ni mekuhota gwithukumira tondu andu a Mount Kenya ni andu aruti a wira ri koguo kwina njira nyingi muno cia kuhe andu wa gwika ni haria thirikari itaratuteithio ria twagiriire koguo tariu ungiyuria korwo andu acio a Genda na niwe kuhiriirie muno demu iyo ni mahetwo mai ona no korwo ma feed Nairobi tutira ni mangihotete kurima na mai macio gukakorwo na kwina cultural produce marigo maria maumaga kuu magakorwo matirahotwo ni riua koguo njira iria imwe tungihota kuhuthira ni kuhe andu agwitu mai andu Amaragwa. Thank you haya the point home haya nitoke kuri we andu maranegena makiuga ati gutina kindu muhuko na hihi we kuringana na woni waku ni atia kungikwo nigetha andu magiekenera muhuko ni woni wakwa githinjire kindu kia mbere kiria twagirwo ni kwamba gwika na ucio ni undu wa bata muno gwika especially all maundu matanathuka makiria ni kunyihanyihia magoti tondu magoti maya mokire he magoti maingi muno mara introduce ni thirikari ino njeru kuma ria ingirire na hau niho andu aingi muno aria ahuria biashara andu aitu especially aria mari guku Nairobi hau niho maririire muno na niho marauga atiriri besha itirakinya mihuko yao undu wa keri ithui andu a Mount Kenya turi arimi na turi erutiri wira korwo urimi witu no ukorwo ukirehe besha iyo ni njire mwenene muno ya gutuma kugia na besha kugia na besha mihuko sorry wakamira ugikundita tumai thiri ya studio ndakura twina mundu gwitwo Kathirongo ni muthatharu wa maundu megie horo wa uteti na mundu ugwitwo Stanley Mburu ni wakuma kuri mwana wa Maragwa nake no muthatharu wa maundu megie horo wa uteti mundu gwitwo Jaba wa Makutano hekigo araiga atiriri community itu tulitage tuturaga tuonaga Raila Odinga ta obito ature emwe wa mung'ethaniro na agacoka agatwira ati kuringana nake no korwo nikio hi Raila Odinga araigire kuringana na andu makenerera uria arahotirwo na makiria andu aruriro twaragia naruo kuringana na Raila arahotirwo gitigeke kia AUC no ria andu marakenire ati no korwo nikio hikiratumire Raila ecirie guthie kwaraniria kana guikara thi maikare thi na mwena na Ruto matwaririe thirikari nyandanduku no njere kuigwa onu waku Mburu akamira akimeretie tumata mundu gwitwo Kathirongo ona nwameria tumata nwakuria tumae nwaigwa wega Girigasha niyo backbone ya bururi witu wa Kenya na makiria muno andu akirima kugo korwo kahua gaitu macani maitu iria ritu na indo ici ingi ciothe twanjite kurima thiku ici no cicokie bia hau noguo besha igioneka thini wa mihuko itu na ngiuka hau ri njugi atiriri ni turi problem imwe nene muno ikikaga hingo ciothe riria kuri na uchaguzi kana riria turathi guthurana tare uri thikagiriria miario aragio riria twathuranaga ngona ni manetwa heire andu aitu ciraniro imwe ringi itari hinga tondu ona kiugo kiria kiahuthirirwo kinene muno kia bottom up tiga ni kuga tu andu maugaga bottom up ungioria Wanjiko wakirima umurie bottom up yaugaga atia kaige ndagukorwa akimenya uria aigaga uguo tugaga uhoro wa gwikira besha muhuko-ini na muheshimiwa ni acokera haha niguo meriri anduri besha ciekiragwo mihuko-ini na njira iriku kindu kiria twagirwo ni gwithema nakio angikorwo ni tukwenda thirikari iria ingi ciguka ikorwo na umithio kana tuone umithio thini wa wira uria maguturutira ni kwaga kuoya maundu o uria merwo no yona andu matitamaga manifesto no yoguo Njoroge manifesto nyingi iria wonaga cioka hingo ya campaign andu moyagirira maundu maya ta entertainment ni guthie kugiriria kuhura ruhi na kumiria na guthie na kuthia kwaja gikorwo ni mundu murenda ona mutitika ona mutiuragia andu matithikagiriria riu ugacoka immediately mundu uyu mwamuthurai mukanjia kurira ta riu ri
uhoro wa uchumi ni uhoro very serious tondu riria wakiaga mbeca ri ona uhoro wa health ndurihota kurora ndurihota guthomithia mwana ona irio kurehe metha-ini yaku niguo rere gutirike hoteka kuguo ni twaje ku interrogataga ateti aitu magioka gutwirira maundu tukeyuria uguo rauga ri gukahoteka atia. That is very critical. Tondu hau niho twambagiriria guthukiria hemundu ni akorwa rizikigo na nikiarizo ni mundu gitwa Peter Njogo na hi atiriri ni mona thirikari ka intervention ici ri uguo iracoka gakinyira kindu ki muhuko ri ni harakorwo hena gathina magoti maingi muno. Yes, magoti macio ni maingi muno na ni wega na no njurie thirikari na njurie ona ama minister maria marokire riu tungiuga marokire makiingira broad based government agwitu gitaru giki kia gatagati Mheshimiwa Mutahi Kagwe minister witu wa Girigasha maundu macio na mateta mandu nimekwenda marorwo. Mheshimiwa Ali Kinyanjui minister witu wa trade kana wa biashara ona kiarore maundu maigoti. Haya kendi kwi mundu gwitwo kenjoke kwi mundu gwitwo Stanley Bro reke tucoke haria ngori atiriri he mundu wa hena opinion iga atiriri ati ni mwakenire muno kana andu a Mount Kenya ni marakenire muno Raila Odinga ahotwo undu rarakarire hi Raila Odinga nginya araiga ni ndigwitikira ngomba ona guthi gwikara na Ruto muramena oria ngugite ri sorry wedi wa mwana inchire tondu ni muhinyerere kuri no uri ongemuteithia na no nyambe njuge ati ona tari uguo turona ni turaigwa uhoro wa munyoro muno twabe tutigane no ona uhoro wa Raila twabe tutigane ona twabe tuherera Raila hanini twabe turore wa munyoro warari kana former deputy president arakoragwo emwe na wa thirikari a few ayago ari thirikari ni atari impeachment na hende yo ari thirikari ni ri ari mundu ono tatu tetagira inawe no currently emwe na witu na mwananchi ri mwananchi tondu ni muhinyerere kuri arorio uri ongiuka amukomboe amutetere nigetha mathina maya manyihanyi koguo wish ya mwananchi ti ati ona ni guthura arathuire Raila toguo ndaigua ati ni turawicaga twendaga tu atuhuranire no riu we ungikiona mundu urakuwakirisha ri uragutetera ri ta wakiri waku ri ithe ndugukena riu koguo wish itu takeria ta wananchi ri wikana wish ya mwananchi ri irari ati Raila oka ri ndeguthie thirikari ni ona akoni aronania ni kwarorete irari ati oka guku mathina maria twina mutabururi ri ni akuhota guteithia kurunga thirikari na tondu araiguikana ta araiguikana ni thirikari ri na ni turaigua tari ukurahe na maundu macio turaiguaga ma kidnapping na whatever ri na kuma aria ri ni turona changes koguo irari wish ya mwananchi ati Raila oka ri ni akuhotwa na correct thirikari kana kuruta voice yake nega kiguikana oguo thirikari Raila mundu gwitoka Raila ndekuga ni mumuhuthagira uru tondu mumuhuthagira when it is convenient for you taru niguo mundu gwitwa Mase arajira morning thenji personally natamani Raila akae opposition ndio aweze kukosoa serikali. Yes, it is actually true na ni uru muno no nginya handu hau na nigugite hagarurirwo tariu ri celebration iria ciari kuria gwitu Karatina na andu a Karatina agwitu ni ndakimageithia hari atimia maumirire kuria thoko na magikeneruruka muno na makiaria muno makiuga nieka wega ni kugwa no marikia kuga uguo no macokire makiongerera atiriri niguo ke guku manyitane na former deputy president matuteithie gwiciria expectation iria andu marari na ciori ni ciati Raila agucoka na acoka ri aguthi thini opposition kuguo no nginya korwo heri na bit of disappointment ati ni aronanirie ona acoka ri ndanagiuka mwena opposition tura expect oke atuteithie kuhurana na mathina maitu mamwe mamo maria ithue enyewe tu create tondu na thirikari ino ri just like we are saying here ona ina mathina mayo ri o mari ona yo irathie githondekaga to no marathie makigeragia ri na rimwe njugaga atiriri it is very easy to criticize githiji tondu aikorwo hingo ciothe wira waku ni gukira na kuga area thirikari ndireka wega rucio gokira ukauga ona ni marekirio na tariu ndirathikiririe ona former deputy president akeira hwae ni ndiramuthikirie muno akiaria tondu ni muthuri wa gwitu na maundu maria mothe araragia ri ni maria atangiaugire riria ari thini wa thirikari. In fact riria ari thini wa thirikari ri atwiraga uria thirikari yo injega na uria twagirwo ni guthie na mbere na kunyitirira deputy president na Mburu arauga atiriri haha ati riu andu maroria o mundu rio kamahuranira kiria twagirwo ni kwiyuria ri how genuine is he kari hindi aronire maundu mau mothe mathina macio tondu mari okuo ri ni hindi aramonire you know ni wega muno tukanjagia kwiyuria na siasa citu uria tucithakaga na uria turacithaka nginya tha ici ni ndirona andu akiri matamacenjetie. Haya tareke Julia atiriri mundu gwitwo Mburu turona Raila acenjetie agiko ni macenjetie o enyewe tondu 2 years ago marigara matigira kuona Raila
runige na karaira ni athie ndaga kuona Ruto arema na Ruto na wako matinda kuona Ruto. Is it a reflection of ithe tuleta a Kenya? Is our leaders kana are our leaders reflection yo ready to hana tuleta a Kenya? Well, do atongoria cio ni ithe tumathurite. Okay. Na no nyende in fact ton warrior gweri. No nyende onako ni go around the question. Yes. No nyende ku advice kana kwariria mwananchi. Hĩndĩ ĩrĩa turoka tũrathiĩ gũthurana rĩ tuko tukimenya nĩ tũraruta wĩra ukorwo ĩrĩ exercise ya bata mũno na nĩkĩo na andũ maheagwo rũtha makaheo off mathiĩ mĩciĩ nĩgetha gũtikana tuĩke he mũndũ ono ũmwe ũtanathurana ati akondwo gũthurana nĩ ũndũ wa kwaga kwenda rĩu koguo rĩ gũthurana nĩ exercise ya bata mũno na no nyende kwĩhoya mwananchi and especially agũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ tũrorage quality ya leaders yaitũ nigetha ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũteterwo nĩ andũ aitũ rĩ tũgakĩroraga andũ arĩa mangĩtũtetera nĩ njũĩ nginya tukiaria fact abunge agũkũ gwitũ arĩa maragia bunge rĩ nĩ atare na twagĩrĩirwo twĩyũrie ta wananchi tukeyũragia andũ arĩa aitũ tũrathura rĩ nĩ agũkaga gũtũhe story macagi-inĩ kana nĩ agũthiĩ gũtũtetera bunge tondũ thirikari ĩno korwo no ĩhote gũkocorewo bunge tondũ wĩra wa MP ũrĩa mũnene MP akoragwo na mawĩra matatu umwe wa mwari legislative guthondeka mawatho ma bũrũri ucio ũngĩ ũkoragwo arĩ oversight korora thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra no cio ũngĩ nĩ representation nigetha mathĩna marĩa mena Wanjikũ rĩ amatware bunge akamarie ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrathura weta Wanjikũ wa mũtwara bunge ndarahota gũtwara maũndũ macio maku kũu tarĩu ũguo tũhinyĩrĩirio ndarahota gũthiĩ gutetera bunge aratetera na gũkũ street-inĩ akĩagĩrĩrwo gũkorwo street-inĩ ndagĩrĩrwo gũkorwo bunge koguo nĩ twagĩrĩrwo kũrora quality ya leaders yaitũ na no nyende kuga tũngĩrora tarĩu euphoria ĩrĩa ĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩno ya gĩthurano twathuranaga tũtiathuraga atongoria na ũrĩa mahana quality ciao twathuraga atongoria na kĩama kĩrĩa marĩ koguo no nyende kuga ũhoro wa euphoria andũ aitũ a kĩrĩma twambe tũthiĩ tũtigane naguo piũ twambe tũrore atongoria aitũ kũringana na quality ciao na nĩgetha ona bunge rĩ tũgakorwo na representation njega na nĩgetha twahinyĩrĩrio magatũtetera njĩtĩkĩria tu njokie kamwario tu kanini nuona ũrĩa twathuranire mwaka wa 2022 tondũ niĩ nĩ nũgamĩte gũthurwo gĩtĩ kĩa bunge Mathira na ngarũgama gĩtĩ kĩa women rep na no gũkorwo no ndĩrũgama hingo ĩngĩ reke ngwĩre quality icio cierwo haha nĩ Mheshimiwa wa Mburu ũguo aratũtarĩria atĩ kwarĩ na euphoria na tũgĩthura andũ mataragia bunge reke ngwĩre na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ njĩta harĩ ingĩ nĩ tũrĩaria tũngĩthiĩ na mbere na mũtugo ũyũ ndĩrona rĩu wĩ central ndagĩka ĩno ona tũgũthura andũ was rĩu tigacio tũrauga matararia bunge ĩno ĩgũka tondũ ũrabatara ona no uga atĩrĩ haha ũrabatara ta rĩu thaa ici euphoria ĩrĩa ĩra-create Mount Kenya rĩ na ĩrathondekwo ona nĩ anjokeria Mheshimiwa nĩ wa Munyoro koguo ndĩrabatara tu gũthiĩ wa Munyoro nyonwo hũrwo mbica na ngeithanie thurwo tukahota rĩ ku-interrogate kana mũndũ ũyũ no ahote kũruta wĩra kana ndangĩhota kũruta wĩra tondu uhoro wa ku-interrogate kana mundu no ahote kuruta wira ri ndungi-interrogatwo ni undu wa ngeithi ndungi-interrogatwo ni undu wa handshake na tutingiuga mundu ni akuhota kuruta ngeithi kuruta wira kurutira muingi wira o tondu ni athire wa Munyoro nuona hau niho mathina waitu maranjiriria last time ri ona kwera gwatiriri ithu twari Azimio twageria kwaria ri na ndire ndakuhe karugano kau mwena kau ni ndimwetha muthenya umwe tukaria handu hangiri no kwi hindi twathiite handu na ndikuhagweta na he muthuri wa kuu wa gicagi kiu wa njira ngugeithie tagwo Mathenge wa Ngatia kana Fianju ni wa kuria Tetu twathi kundu kuu twerirwo atiriri ucio uretwo muici aiyete akaiya ginya ngoro citu ruo na wageria kwaria na anduri ukona biu ni gukuingata marakuingata matirenda kuigwa ndeto ciaku na makiuga riu ithuĩ ona tuguthura Hurumbarũ kiundu no kio murenda tucokere riu twacokera kiundu kiu twaikia andu aitu irima iriku gukira irima riria mari no tote ku interrogate mundu tutekurora mwena uria wa kiuteti Mount Kenya no kuhotekeke no nyende kuga atiriri ona tukikarora uhoro wa githurano ri nino nyende kuga guthii wa Munyoro thaa ici ri turi tutanamba guthii kana no tuhote ku interrogate uguo guthii wa Munyoro thaa ici ri ti uru tondu riri ni tuhinyiriirio na he mundu umwe tu uratutetera kana urageria ukite mwena witu tondu ni gutujoin aratujoinire tithio turamujoin in fact guthii wa Munyoro tithio turamujoin niwe uratujoinire tugikaya arakora ni turakaya na arabiria gutumiriria na tondu thauti yake nene na nene ri aroka aragituumiriria koguo ri at this time haria turi ri wa Munyoro ni necessary koguo hena bata
tondu ni gutucokaniria nigetha thauti itu ikorwo ine no ningi hau tukinyete ri makwa ni guthira marathira okay no ningi hau thutha wa gugicokaniririo uguo ri ni tukwenda tumenye ati ni kuri rucio koguo atongoria ri atiguza ati tondu ni wathi wa munyoro thabari ni yathira tutanakinya githurano-ini ri atongoria itu ni mekwenda kana andu aitu ni mekwenda macokanirire matura-ini na kuria kungi turani atiriri riu tondu ni twakinya githurano turabatara good leadership ri ni ariku mangihota gututetera wega that will come point home haya dada sigocia kushia parting shot for you hana atia na what do you see as the near future na nikio ngiendekithia kuri mukenyero rakwirira thaici nie wakwa undu wakwa mbere njugi atiriri future ya bururi uyu ri no yagirire na tutiagirwo ni kuhoera bururi tondu ithuothe turi a Kenya na tutiri bururi ungiri tutiagirwo ni kuhoera bururi uthi ugithukaga twagirwo ni gukorwo twi positive na mundu o hari ari arute wira uria arutaga nakio na yo thirikari ri kuria iraigwa fiu ni turakaya ri yoerere makaya maitu no ritu niguo na ithu wira uria turaruta ri tugakionaga umithio waguo niguo tuhote guthie na mbere na kuruta wira uria turutaga wa muthenya kana ni ureri kana na ni gukirora maundu maitu ma mirire na kina thibitari na maundu tamacio na maundu macio mothe a Kenya mararia ri thirikari igerie ku understand ati a Kenya ti kuhura marahura thirikari no kugeria kumikosoa aria marahota kwaria niguo rucio rwitu ta Kenya ri rukiagirire ngirikia njugi atiriri bururi wa Kenya hau urona ira ugo kurathire handshake to gumita handshake na njugi ati handshake ciothe cikagirwo haria office of the president haria Harambee Annex ino irari handshake na handshake nene na dito in fact ina inegene ringi gukira iria ya BBI ya Uhuru guthie na mbere ri iyo niyo direction iria bururi urathi na ni twimenyererei muno andu akirima bururi uyu ungi wothe ndukananyitane ithuĩ tutigwo turi aika wona tweyeheria thiini wa thirikari kana tweyeherie thiini wa mitaratara iria irathi na mbere bururi-ini ti undu mwega tono ithuĩ turi uka guca. Thank you. Parting shot 30 seconds nigetha njoke thome ndumiriri cigana na turikie no nyende kwanza no hetie muno ingiuma haha Njoroge itarĩtie uhoro wa insecurity Maragwa and especially Maragwa town muthenya wa hwaĩ ni kurari na airitu maranyitĩtwo mendagia indo kũu thoko ni undu wa makigeria ni undu wa mawoni marutite hindi kurari na andu maroragitwo na mundu kuratuikaga now this was the facts ya mundu ucio uratuikaga ni sodomizitwo riu ni kuri na insecurity Maragwa na no nyende kwihoya security forces kana security agencies itu na munene wa borithi etekere ku focus muno na uhoro wa security arole security ito ya Maragwa tondu ni didimiete muno. Thank you muno Stano ndona witagwo Stano thank you marajirete Stano thank you muno kathi ndo itikira guka nditikiria tu daika second that is ndiko mwitikiria no guthikiria muguthikiria andu manjirai Njoroge geithia geni acio na ndetekania na kathi ni ati tuthuranaga na emotions na kishirika Munjoro ni aratutetera ni amenye aratufatara gukira uria turamufatara ucio ni mundu haya ya mwisho ni it's a high time Mount Kenya put the emotions aside na ya mwisho ya guthoma ni ya mundu guta nyaregana na inywe aigatire Njoroge I disagree with your panel no gyo tuge na good political party na at the same time good candidate especially members of parliament senators and women rep from both legislative house one mundu gitwo coaches David Ragui youth leader kuma kuria mwena wa Nyandarua county na ku Nyandarua county wanya na mundu gitwo Waiganjo Paul Salimia yesa na keturekeria au nigetha tuheta farira yake muri kanya na ni wega muno ni ndu ndumirici anyu na woni wanyu nitugika tukirehaga andu maratuhe muonere wa maundu tofauti nigetha tuhote kuhe a Kenya uria kwagirire ithu turendikia mohoro twagire kurehe miena yeri nigetha muhote gwituira itua riria riagirire kahinda gatari coho ni tafarira yake muri andu ni kama woka ngethe TDI wega.